Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũmũthĩ nĩ akorire haceke thutha wa kwarũkwo na mĩario nĩ aikari a mũingĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kitui. Aikari acio nĩ mamenereirie Kalonzo makiuga atĩ nĩwe watũmire seneta wa Kitui David Mucira gũikio nja ya kĩhĩtahĩtano gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kitui na kĩama kĩa Wiper, ũndũ ũrĩa watũmire athame kĩama kĩu kaimana. Mwena-inĩ wake Kalonzo nĩ augire no egũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru David Mucira ona thutha wa gũtua itua rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩu ta mũndũ kĩũmbe. Akipata kuwa governor independent, of course at that time tuta accept. Lakini asipopata, he will have to come back and be the chairman of Wiper mpaka 2022 tumalize mambo yale yamebaki. Na kuwa mathiko-inĩ ma nyina wa Mucira, seneta wa Machakos Johnston Muthama nĩaugire atĩ kura cia Mucira nĩ ciairwo na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩa wamũrani. Kaiseri ajue kwamba sisi tunaota na kitu kiko na hatutishiki. Jambo la pili anasema ati kura zikipigwa na tuseme zimeibiwa ataonana na sisi. Yeye ni askari, alikuwa mwanajeshi, asahau ndoto ya kuitwa afande. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria acio nĩ mokĩrĩire minista wa ũgitĩri Joseph Nkaiseri nĩ ũndũ wa mũkana wa kuga atĩ ngwatanĩro ya NASA ndĩagĩrĩirwo nĩ kuga ĩna kura milioni 10. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.